Thikuni ni thwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko guthie mbere ya kamiti ya Senate gucokia ciuria nciigi mwathanire na mikire ya maundu kaunti-ini ino na makiria ari mubango wa guthakaria na gutheria Nairobi. Gavana ni ateteire mubango na njira nene akiuga ni urateithĩrĩrĩkĩria guku na njira nene. Yule aone nini tunafanya, aulize Director General wa UN Habitat, aulize mabalozi, aende New York, aulize kina Richard Quest. Watu waache wivu bwana. Sonko ni orite ng'ethanĩri ake akiũteti arĩa makoretwo makimeneria mubango uyu gwĩthema gũkungia ũteti tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere na gũthing'ĩrĩria mubango uyu no gũthiĩ na mbere. Beautification exercise in Nairobi, it is there to stay. Clean up exercise, the ongoing clean up exercise of Nairobi, it is there to stay. Sonko augĩte makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ icigo nyingĩ igũmĩirwo nĩ mbura nene, mubango nĩ ũrateithĩrĩria nene harĩ gũtheria mĩtaro ya gĩko na makĩria kũgirĩrĩria ũgwati wa aikari a Nairobi kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema. Kusafisha Nairobi, kusafisha mto wa Nairobi, kusafisha siwa zetu, kusafisha drainage zetu zimesaidia pakubwa kupigana na kolera. Na ningependa kupongeza serikali yangu kwa ile bidii ambayo tumeweka safari hii. Sonko ekwaragia uhindi ya mubango wa gutheria gĩcigo kĩa Roysambu, mubango ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwarithio na mbere mweri icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.